Iria rĩa Naivasha nĩ rĩmwe rĩa maũndũ marĩa magucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ, no iria rĩrĩ rĩrĩ ũgwati-inĩ nĩ gũthũkio nĩ andũ na mĩgũnda ya mahũa ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio. Na nĩguo gũthaitĩra iria rĩrĩ, rũhonge rwa NEMA nĩ rũrutĩte mũkana wa thikũ mũgwanja arĩa othe makĩte mũgũnda-inĩ wa iria rĩrĩ makorwo meherete rĩrĩ ũtheru wa iria rĩrĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Naivasha has about 40 facilities around the lake and 24 of them are compliant. 16 have been given restoration orders to make sure that they comply within the next 7 days. Amwe a arĩa morotetwo gũkorwo magĩthũkia iria rĩrĩ nĩ biacara irigicĩirie iria rĩrĩ, ũndũ ũmwe na kambuni na kĩara gĩa gũte gĩko gĩa kĩoro kĩa Naivasha. We are also asking the industry, and we'll be doing the control audits, because from the audits what we have, you usually get the reports, but now we are going a step further. We'll be doing control audits in those factories. As much as they give us their water quality analysis reports, we'll also be doing our control audits. Iria rĩrĩ no rĩgũmĩirwo nĩ ria rĩa hyacinth rĩrĩa kũratuĩka nĩ rĩkunĩkĩte gĩcigĩrĩra kĩnene kĩa iria rĩrĩ, na ũtheru ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ ũgũteithĩrĩria kũruta ria rĩrĩ na mĩtĩ yothe ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie iria rĩrĩ no ĩgũtemwo. We are determined to ensure that this lake is well conserved, is well maintained. So I think we'll liaise close to the county government to ensure that waste to the lake from the municipality is minimized and, if possibly, eliminated. Rũhonge rũrũ nĩ rugĩte nĩ rũthuthurĩtie maria mothe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magitĩrwo kumana na gĩko kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩteo na thutha mũtheri gĩkarigĩrĩria maria-inĩ. We are carrying out a crackdown to ensure that all our waters, oceans, lakes and rivers are left to flow in their clean form. Ũtheria ũyũ ũgũkorwo ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru, kũrĩa mĩako ĩrĩa yakĩtwo hakuhĩ na iria rĩrĩ gũkorwo ĩkĩmomorwo, ĩrĩa nĩ hamwe na kĩingĩrĩro na gĩcukĩro kĩa iria rĩrĩ gĩa Karagita kĩrĩa gĩakirwo nĩ thirikari ya kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.